Namba ya atumia aria mahuthagira njira itiganite cia kubanga uciari bururi-ini no irathi na mbere yambatirite ikiringithanio na riboti iria yarekereirio miaka 5 mihituku. Kuri dawa cia kubanga uciari iria ithondeketwo na thumu uria uikaine ta progestatine. Hihi progestatine iri no gwati uriku? Ithiaga ikegerekania na dawa twitaga progesterone kana chemical yumaga mwiri-ini itagwo progesterone. Chemical eno ri pro ni kuga for, gesterone gestation, progesterone ri ni cithondekaga pills ici ingi ikoragwo either ci 21 na tungi hihi mugwanja tugakorwo twitwa rangi wa brown. Riria wacinyua ni ihotomagia mirutire ya wira ya mwiri. Ya progesterone ka pill no watuma mutumia ucio age bata wa arume tondu erero atiriri wina ihu koguo ri ndukende wikoguo koguo aka dry atakona ne dry watakona mwiritu ucio kana mutumia ucio ne atuika frigid ndarenda ne aheirwo hormone cia gutuma aregane na arume. Icio ni side effects. Kuri ona ingi iri na thumu uria uikaine ta oestradiol. Ni ire cancer tiga gutuma utuike frigid kurega kwenda na gukudrivia ciega ciaku cio ciari. Muthemba wa kubanga uciari na njira ya guthecwo cindano nio Norplant ni ikoragwo na thumu cia progestatine iria ni ugwati mwiri-ini wa mutumia na ni ugwati munene makiria kuri atumia aria mathecithagia airetu ao arika inini cindano ino. Waja inyue atumia mucokete ku form habit ya guthecithagia kana gaku ati tondu ni gathie form 1 nigetha karikie gatagite ihuri na ni kana ka miaka 16 ri ugathie ugekirithia Norplant ugagacaria nyondo ciage. Side effect iria njuru muno ni gwika opposite yoria utumia urenda ugagacaria ovary ciage kana ikoro ni nini wagacaria uterus ikoro de akorire ni infantile ni ka uterus kanini gatanginyita mwana. Riria urenda guthecwo cindano ni wega guthoma maandiko ma bagiti ya cindano mbere ya uthecetwo. Ungikana rora ka bagiti gaku ka family planning wone kandikitwo estradiol ati ena progestatine cingi na ena estradiol te. Dawa kana cindano ni irio gwati munene hari mwiri waku ta guthatia ciega cio ciari, kuongerera uritu, kuhaica gwa thakame, kumata gwa thakame, kugia na mikiha maguru-ini na moko-ini iria twitaga varicose veins, gukua ciega cia mwena umwe wa mwiri niyo stroke, kugia na nderu kana kugia na icoka. Kuri muthemba ungi wikaine ta intrauterine contraceptive device niyo IUCD niyo koiro gekiragwo thiini wa uterus kagereirio haria njira yo ciari ya nanja. Koiro nacio igikirwo ri estimate koiro ndukanekire mundu gakoiro kanini korire na kuu thiini na ningi ndukanekire mundu koiro nene kinya muthuri we amiguage. Muthemba uyu ni mwega niki? Koiro ri ndirathie thakame-ini ndirarehe hormonal imbalance even anything no ikiri ogwe tondu ni rahutia guku miena ri ni rahutia side cia uterus ri koiro haithuru ni rakuruta ri hindu rakuruta kou ri ringi no yongerere chances cia infection. Muthemba ungi wa IUCD ni copper T. Ya noti ya kawaida no ne inert metal yo itagwo copper ruthuku na gikuyu yakenyitwo yo ruthuku rwathondekwo ta copper T rwathondekwo ta ri T eno igatonyo haria iguru mwena uyu na mwena uyu ri niho mutwe kana ngubia ya T igatwarwo haria rugogo tuhetaga fondos na githomo kia urigitari ikahatithio hau igacoka igacuha. Muthemba ungi mwega ni wa gutara thiku. Koguo ni muthenya uria wona itata riaku ria mbere ria thakame iyo niyo day 1 tatara thiku 2 3 4 ringi ugakinya 4 ukadry ugatiga period riu kuma hau ri hau tuwetaga menstrual phase niguo uguitaga thakame ciathira thiku 13 ri utuko ucio ri we na ng'ombe irarugaruga kiugo
riu ni mwahanana, you are ovulating 13th 14th day, hau niho itumbi rigwagira, na hau niho mutumia ohagira nda. Na muthia uhuthiri wa mibira, ndukanekire CD igiri wiciritie niguo ugwika atia ukugitira makiria, ugikira ire igiri ri igutarurana. Atumia ni moritio guthingata utheru na kumenyerera ciega ciao cia uciari. Na ndamukania ndauga cream ndinauga iria imata, tondu atumia macokete gwikira iria imata ciega-ini ciao cia thiri. Aca tiga kou kuthiaga mai na thamuni wa kawaida, tiga kuhenio ati amona marekira ndimu. Wekira ndimu wathukia pH ni gwathorojana. Wekira ndimu ukurigiriria na kindu twitaga lactobacillosis, na wagia lactobacillosis nduri hindi ukahona discharge. Nĩ tabarĩra ya riri na ũgima kũrĩa tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo na wamenya maingĩ megiĩ gũthaĩtĩra mwĩrĩ waku na gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.